Thengio muno mwiroreri wa Kameme rucini ruru tuthiete oro wega na nitwaingira itena ria Kũrung'a igĩrĩ haria tukoragwo tukiarĩrĩria na mundu gutuhe mwihoko thiini wa muturire nigetha umenye atiriri kengwire kwina thikũ ici twina thina munene muno witagwo Instagram na thina wa Instagram ni umwe na tutinda haha twina wangeci tukiuga maundu maya maita maingi muno nikio tukoragwo na tabarĩra ĩno ya Kũrung'a igĩrĩ nigetha ukamenyaga thabarĩ ya mundu kuria mundu umite ati wona mundu haha hurite mbica ekirite thuti ta yakwa haha kana mundu ekirite ehumbite wega muno agitwarithia gikari kinene muno ugeciria ati arokirira rucini arakora ngari yo hau na arakora thuti yo hau ukariganirwo atiriri mundu ucio no korwo na miaka 10 kana miaka 15 taru he andu aingi muno megukorwo makirora mundu ugwitwo Eliud Kipchoge ati ni arihwo milioni 40 so kuthi wone Eliud Kipchoge ena gikari kinene muno na kuria ikaraga ni kundu guthaka muno ena guku uguo thiete agatwara ciana ciake na andu ake na guku uguo holiday nawe ugeciria ati mundu ucio arokirira rucini arakora indo icio hau kariganirwo ati atengerete miaka 15 nikio tukoragwo twina tabarĩra ĩno nigetha umenye thabarĩ ya mundu kuria akoretwo aumite nginyagia agakinya handu ati ni eguka aikare TV-ini uguo auge nie njitagwo ng'ania wa ng'ania na thabarĩ yakwa nĩ ĩno na nikio hano muthenya wa umuthi rucini ruru ri turenda kwaria na muhunjia nigetha nake atwire atiriri thabarĩ yake koretwo ihana atia na ni maundu mariko thiini wa muturire maria akoretwo atunganite namo makamurituhira mamwe makamutwarithia uru mamwe makamutwarithia wega nigetha akorwo akinyite haria ari muthenya wa umuthi koguo tutekuria mari ngure kitombe tumunyite ogeni ngimuna good morning sir morning uri okuwe wega ndio kuwega fio ngwenda wambe urore haha wire mwiroreri witagwo atia kwanyu niku na kanitha yaku nĩ irĩkũ no ndona unyitĩte Bible hau kabisa mwiroreri marĩtwa makwa nĩ Simon Kamau the bishop na gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kĩanyaga njikara Kĩanyaga nĩ kũndũ auma rũcinĩ rũrũ na wĩra wakwa nĩ kũhunjia ndĩna mĩaka 26 itarĩ ndaruta wĩra ũngĩ ucio ni wira ria ndutite muno koguo no ngigagĩkinya hau na haha nditha ici he maundu ngereire maritu mega mangi tondu tuga maundu mothe maria tugeragira mamwe matikorwa moru uria twiciragia mamwe makorwa magutuma tukinye na tutuike uria Ngai atumbire tutuike so iguo kumanyita ogeni nigetha tuthi na mbere na tabarĩra ĩno nĩ thengio muno na ndaigua umire kundu kuraya muno kuraya rucini Kĩanyaga nĩ ithaa rimwe na mathaa merĩ 1.5 korwa nĩ thibindi cia tene no riu ngari yakwa iguka nĩ iguka 1.5 na matatu nĩ iguthi kahora kundu kuraya muno na witikirite guka nigetha twaranirie nigetha uhe mwiroreri witu mwihokore ni tukaigua twanyiha muno na tugagucokeria ngatho muno ni undu wa guka thank you riu ri reke twambe twarie uhoro wa muthuri ti Simon Kamau utanatuika muhunjia utanatuika bishop good waciarĩirwo ku nie njiarĩirwo Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Thumaita nĩ kũrĩa macani-inĩ biũ kũrĩa rũgongo gwĩtagwo Kamũgũnda itũra rĩtagwo Kamũgũnda thomeire thukuru ĩtagwo Nyanja Primary ngathomera high school Karumande Boys St Mary na ngarĩkia no gũkĩkorwo nĩ thomete nginya hau ndĩngĩthiĩte na mbere nga advance mathomo-inĩ mangĩ no nĩ ndĩkĩra mwĩrori ũrĩa ndathire ngĩkinya ithomo-inĩ icio ingĩ no haha kuma ndĩ mũnyinyirĩ ndeto yakwa hau nĩ ngwenda twanjĩrĩrie mũrerere waku rĩ reke twambĩrĩrie oro harĩa ũguo Baranginyo mũrerere waku warĩrĩrwo nĩ aciari aku erĩ afana niĩ ndiretwo nĩ aciari erĩ ndiretwo nĩ mũciari ũmwe na maitũ etaga Wanjikũ arĩ muoyo ndarĩ muoyo nĩ agĩthire rĩu ngĩgĩtigwo ũguo no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mam nĩ niĩ last born gwake mũrĩ igana andũ ana atano tũrĩ andũ atano no ndĩ ũrĩa mũnini niĩ rĩ mami ndangĩahotire gũthomithia andũ ato na hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo ngĩciarwo arĩa akũrũ kũngira nĩ makoretwo nĩ andũ mangĩhikania mena ciana gĩthemba ta kĩu ũguo koguo hena gap nene mũno yakwa nao na tondu maitũ akĩrĩ single ũhoro wa gĩthomo ndũ akĩrĩ na nĩ anyuaga njohi na nĩ mwega mũno na nĩ wega ona maitũ mũrebi kana baba mũrebi nĩ thoguo hau ndũngĩtengũra mũciari nĩ mũciari ũrĩa arĩ tondu rurimi rwake
rwina kirathimo kia mundu na kuri undu mamu ekire ingienda kuga takora andu matuika githemba kiu bururi wagira niki ekire mami hindi ria gwatwikire ndahota guthomithia he muthuri neighbor witagwo Gacoki akimwira ati ni ndona Wanjiku ndurathomithia ciana na makirikanira riu undu itakomenya ndikana kanini ngioyo ni muthuri ucio ngiandikithia thukuru ndi wake na ngithoma na ritwa riake kuma nathari to class 8 a class 7 ngika CPE ndeka CPE certificate ya kware uria cia kuma atia yandikitwo ritwa ria mundu uria njitaga Simon Kamau wa Gacoki ucio wa adopt riu ri ari na mwanake wathomagira wathite mbere agathomera Karumadi Boys koguo to ni kwari hago building fund na ciarivagwa as per parent riu ki muciari itiari hagirwo wina ciana cigana ona wina ciana 50 thukuru muciari umwe ekuriha irio imwe no ndwa kwa avoid maundu macio ngitwarwo thukuru iria mwana wake athomagira na ndathie kuo tugigithoma akirikia kiuma mbere yakwa na ngirikia koguo ndetagwa Karumadi Boys ona riu Simon Kamau wa Gacoki ndeka ESC yaumire certificate na Simon Kamau wa Gacoki tondu riu ti baba sasa kikaumana nona riu ni ndathoma na ndathoma wega biu no haha mwico biu riu twarikia thukuru ni wakimenya imwana ciarikia no nginya cio ibande ki riu ndirenda kuoya kibande riu ndirenda kuoya kibande nigetha ihi ngigithi mundu nake kietha kibaru ogwe na kina kiugu ningi ndina miaka riu ri mwana kira mukuru wake agithia akimwira na arenda kibande nake ri ona nie ngithie tuheo ibande twirore tukwandika akira ucio nie ri ndurite ndina ite kumenya kana ni my brother gikimuria na nie ri gwandika atia mzee ajirire thiurie maituguo riu gikiona no menya imwana bure ikorwa ino rugari njurie niki kai kwina kimenyano guku kwa nini kuna nini so ndirona it's my right ni haki yakwa ni gukuheo kibande ona ni no riu uyu mzee ahe murwe uria riro no nie tondu ni ndathoma na maiguanire na mam aginyie form 4 riu arajeheria na njireo ngikihundurirwa maitu niwe ndathire kwi mam maitu akimuria atiri niki kiratuma kugia ubaguzi muingi niki kiratuma riu gutiari na undu ngimatha no nginya ngia disclose ajire niki githite na mbere akinyita guoko akindwara handu ruine akijira ati na riu kama uhe undu ngukwira na usinichukie na ndukamena tondu ndiri ndakwira ngimuna niki mami ngukumena akikijira ni ngukwira undu owathi kwaria akarira owathi kwaria ngimure mami kayo murwaru akihi no riu ndena choice no nginya nyumburire ngimura akijira atiriri mundu ucio mutheo ucio ndukamumene ti thoguo ngimuri ate akija siriri kwambia nuona ni wanjiriria fujo ngimura ndire na fujo kande iwondo itari ndaigua akijira ona tha isi akora kuri andu amuci meroreire ni muwi o haria hetagwa ha former kansura Kamaina haria ruini hau niho ndarereirwo ndeto ngimuri atiki matha akija nuona nwambiriria fujo nikyo nditakwendaga ngimwira ndie na fujo unajua na kupenda akijira mundu ucio ti thoguo na ni ujui wega fiu ndio ndo igika in fact mami ni umwe wa atumia mateithitio ni JM arikana JM karaoke ya riria aetaga atumia tacio matena ki makacanga tuvesa turia mundu aruta ibarua ciake makethera kamugunda she was one of them na ngwicia ni maguragura mugunda na kuria orokarao othule ule muthuri ucio akipasi ndeto yathirire atia yathirire oguo riu igĩrĩ wa orokarao no riu guti akithie wega riu hau mam akijira riu ni ngugigwethera ki
ulio kwandika kibandi ndugakimake. And I was contented. Let me tell you, undu wari munene muno mathani ambeire kibandi na ritwa ria rigi tiga ria ri certificate pin na ngikigia kibandi batangia innocently na ni ndathomaga ndi kuma ndi primary ngatungatira bururi uyu witu thiini wa forces tami ndauga either ni ungatuika mujeci na ungindora nginya kirugamo giakwa mimi mwana jeshi na ugu ni gudendete muno muno nginya thaici ona taru gerwa nyingire ne nguingira I like that nyendete wira wa jeshi muno. Wathoma warikia form 4 na mwagi short story no ya kibandi warikia form 4 ri wacokire guthie nako riu ri hau ni ho thina gokira na tondu ni waigwa riu ndathomaga nduike mwana jeshi gutie giuka interview na ciukaga every year tugitwa interview kuria Kũrung'a twathie interview Kũrung'a ni gutiari ati nongwe interview to me gutiari undu guka jage kuhituka that was my confidence ati no ginya njoyo tondu niguo ndoire thomerete na nima twathie ni ndatikaga number 1 test ciothe cia maitho cia maguru bagi ugo gucekagwa githuri 42 weight height kila kitu ndashindaga andu othe koguo raini ira muonaga yaritwo ni ndakoragwo ndongoretie nginya ihenya tondu riu ndehariirie nginya ndikana gutuika mujeci na tulipomaliza riu twairwo tukiheane maratathi mundu ndakiri na kibandi na certificate na ni ndoyo riu ri ni maratathi riu inspector wagi conductor gai ngimunengereria na umenye kuoya no kwa jeshi it's an open forum koguo an activity event andu othe ni marona ura kurathi ni stadium ihurite andu let me tell you no mothe ni ngumiriria mundu ugeretio andu akaremwo tondu ni ndakinyira point ya kwiuraga let me tell you na andu aingi matiamenye niko njukite hinde ndaheania maratathi makwa ndona de innocent boy thomete wega fiu ngineana na wira niguo uyu ni ndaingira riu jeshi riu we marorwo ri certificate irauga Simon Kamau agacoki na kibandi Simon Kamau wa mundu ungi of course kibandi nikyo giako tondu kina bisha certificate ndina bisha ni forge ni ndaigire inspector eta koburwari hau akimwira atirire come bigure marangirie ndiuyu kiruga na jona deraje kemokogo deka mokogo ngikaragacwa bego haha na haha ngikira bego nie hindio ni gukena ndakenaga muno tondu ndirona nie ni hitukire riu ni kuonio ndironio uria ingi arrest I'm tell you mundu ni ekoraga kundu innocent riu ndirakena muno in fact I was smiling ngikiro mabego ngarora fiu uria ciekaga atia cingiranagio kumbe cinaingizano hivi alafu inspector akihura ruhiruru pa ngigwathi still I was still smiling no ndakenaga muno ngigwathi ndina mabego tondu riri ngiona okay koguo mundu ekiragwa bego agacoka ngahurwo makomoni akahura makofi to me it's part of training riu ndiona kadira trainwo ni nginyire kuo na the innocent niko ndaiguira andu maugiriria na kuria riu aria marerorera makiuga moito mukora moici whatever they shouted magicauti maritwa maingi muno maingi makiaria maritwa mari maingi muno ngiuria kaigukire moito guku itondu tinie riu ngikinywa ni muthigari ucio akiuga atiriri unakuja kudanganya hapa katika usoni wetu kweli uroka kuenania haha hii kitu ya nani ngimenya ni niere undi and arrest hau ni ndamenyeire arrested giwe mwaga arrested like that kime de nani nikideka akijua ri maratathi ni mawe maya ngigeria ko proof uria me makwa ngimera atiri si twende shule hata teacher approve ni yangu ngiro we don't have time riu ndaikaririo hau na macegere aya othe ri na niguo ni nyuma number 1 marekerio activity yothe
nigetha cira waku ucoke ucirwo njoke riu wathirire atia no boy riu ri ni ndacambire muno ni ndaconokire muno na hihi kwi mundu ukoragwa akinyete undu tocu ukagia aibu nginya iko exposure kuri andu ukagia giconoko ati nginya everybody guti mundu taramenya wi muconoku uge kwa kiundu gukagia kiundu muturire-ini waku kila mtu anajua uko hivi ni guti undu utaumagwa mundu witu na ndi na kihoto gia kwira mwiroreri uratwirorera thaici guti thina utaumagwa ndukanahenio ni mundu athomi maugaga there is no problem which is beyond the solution riu ugikingatwo ukirwo ndungioyo kwa jesi riu tondu matire na mathaa ma kando na kute wira githe duora ucio ni undu umwe muru muno muturire-ini wakwa wa ngora depression ikiingira tondu nie kuma guthoma ndikana nataka kuwa mwanajeshi we mujesi ndi mujesi akirine riu ri na ni ndahota o maratathi ri madehere thina githe nduona ni kiundu kiuru muno ni kibica kiuru ini riu hau ni wora ningi number 2 ndi macegera riu ri ni makurutire undu uyu ri tondu ni ndona no mathaa ni maratutengeria kidogo bishop ri makurutire finally ri nigetha makurekererie ri niki mwekire twathire police station Kũrung'a twathi Kũrung'a police station hari aingirwo ni nguthi cero riu he andu handikithagio obi do ni ndiakiwe nie maundu ta macio ona ndire ndakinya borithi ona ndire ndekati yo sasa utatwa viatu ki maundu ta macio nie ngithi kuruta kiratu ri itwa ni ndakinyitwo na forgery dini ati gwathire ngimera tiri munanitesa sababu sina baba kiugo kiundu uria kure kiaumire no ni ndirikanaga ugu ni gudaugire you are mistreating me simply because I don't have a father kayare ni dedire makije sasa nini unasema baba hapa give another story now uria gwathire nigetha kwa maratathi mana guthi uguo itondu mamu na disclose ire riu ngicokera rugana ruu agita munene wake akimira thikiriria mwanake uria arauga ngicokera na ni undu mwega muno ona in fact gwe kindu gitwa listening guthikiriria mundu o uria kuhana ni undu wa bata muno na andu aria magaguthikiriria andu ni mateaga ringi opportunities kana ihi wahota komisi handu mundu innocent tondu nduna muthikiriria ni ri ndaikirio maratathi macio ngirwo thie na ndikai gukoria wira in this country tondu no ngoho miaka 7 iyo ni forgery na ni ndegwire riu ni ndwarire nikagojeka hapo ona ndiamenyire stage neko ndainokeire migunda-ini ona ndiathire na matatu kiongo gigithuka riu wira uria ungirutwo kuma hau ni uriku tondu ni ndakanio kuria wira Kenya no urimire either ngarime na tondu mundu muthomu ri ndathire kuria wira kirafu-ini na ndore mekianyaga maranjirorera na marathikiria kamemetha ici ni maramenya piu ona irafu ira iko ciothe ina maritwa makwa even as we are talking na disonokaga kugo ugu I've worked dutete wira irafu-ini ithatu kianyaga kuria ndauma kou ndauma na no kuo hunjagia na andu aria hunjagiria no aria ndendagiria ugitiga kumenderia ugirie kumakura oachi wendirie irafu miaka igana ndendia irafu kindu miaka 2 niki giatumire weherere ngivutwo niki ogu tondu riri riu kufutwo uria mundu akona na sort ndire no juice riu na ndathikira soti wira-ini soti tondu riu ungi njohie ngikatia na stiro he mundu okire wa siasa kirafu kimwe makenywa njohie nie ngihitia tondu na wira wakwa ndwari wa kwendia search wari wa guthambia kuu thi andu mekatia manywa koguo ndiari na wira ucio wa kuhingurira andu njohi no in absence ya mwiritu uria wendagia ri ngitio ndwi ndungikirora ngitwara njohi yetagwa export kacohi kani Tusker export getwa Tusker export ngithi ngimuhingurira mundu ucio tondu endaga Guinness ni ndikire no juice ucio wa kwendia I brought the long one nginyire ogu ari iguru sturu-ine iguru ngigwona kuria kiuga ati kimundu giki murakirutire ku ajita kio na githungu ni 8 giki murakirutire ku na akoro mundu ni aguthina mbere kirafu giki tutigoka na tondu wa popularity
mwene kirabu akiwa we ni ukonyingatira andu hau wira ona ndiaheirwo mbeca wabutwo wira wathiriko ndabutwo ri o hau stage yo hau njari ngithie na ngiario guhena ikanga ritagwa kiriro nginya tha ici my colleague ngitonya kuruta wira wa makanga aria maihuragia ngari kamagira kugiriria eni kamagira in fact I was a very shy boy day primary day secondary ndari mwana ke shy muno ndio kwaria no nyonaga ni ngai watomire anga maybe nyingire hau tondu no amenya makanga maragia 24 hours anga ngimenyerio kwaria ngimenya ko ngajia kuona talent ya kwaria tondu riu ngai ni amenya ni ngoka kameme muthenya to muthi riu ndigakore ndi shy ni kio ngira ke face kamera ugituika kamagira riu ni ngituika kamagira hau ni ndaikarire ngikara mwaka no ngi oguo nginya riu ngicoka ngigia wira wa kwandikwa riu wa kurihia ikanga kurihia riu kurihia matatu yathiaga na kuria nginya kiba matatu yo ri ni ndahotirie makanga ari angi tondu ici makanga ni rimwe ni machotaga mbeca cia ene ngari riu makinjira ngari yaku tutire twaria ngimira sincerely ndigĩota kwa mbeca cia mundu ngimũrĩ riu inyi mũngĩkagũra cianyu mwenda mwĩkwo ũguo riu nĩ ndamomeirie mũno kwa kũmaheaga mbeca niĩ ndandĩkĩirwo mũthenya ũmwe nĩ makanga ngĩhũrwo haro na mbeca ciothe cingĩthi ngĩrwo ngari ĩno ndĩngĩkuanaga haha na ĩtĩkauma kĩndũ riu ngĩinũka mũciĩ ndiarĩ kĩndũ ngĩra mwene ndirĩ mbeca nĩ ndatunywo rĩ nake akĩhũra ala wĩra ũcio ũkĩũra ucio githira nigetha turikie ri waingirire ate uhunjia-ini ndauma hau ndathire gwatura mbao wira wa mbao nginyitwo ni andu metagwo wa Kisii makinyita magithie kundu mututu-ini wa Mount Kenya makinyonia gwatura mbao umwe wacio etagwa Onchana wa Kisii ya akinjira ndorari amiri guku Mathareri he mũrũ wa nyina uhura thakaga gita na kithomithia guthaka gita ama guitarist na tugioka nake guku Mathare na korogoco tugikara ngikara korogoco tukiinaga nake hau niho ndathire ndandora ngitwo muthenya umwe ni mutungatiri thie ngaine kanitha-ini nditari muhonoki ngithie ndandora phase 2 ngikimainira tho ndiaina wega tondu ni ndakorete riu ndambiria kuina kundu Philips kuria ngiadvance muno Philips na haya tondu ndona twina ndagika imwe uri ngienda tu wike ri rugendo rwaku ni ndona ni ruraya muno ni ruraihu muno na kuria umite ni ndona ni kundu kuraya muno maundu macio mothe ugereire ungigatuika muhunjia ri lesson iria ulanite ungienda ungiumiriria mundu mwithe rucini ruru uhoro urutite kwi muturire waku ri ni uriku nigetha turikie nie nderwe ni ndagitari atiri tondu ni ndakwene ndakinyite handu ngigwe ni ngwiuraga ngiuga riu afadhali gukiehera what I did uria ndathire kwi ndagitari he mundu wonire mwanake we na thina ihare kianyaga akijira atiriri gikuyu kiuga guti munini mukia na hau niho Bible yugaga Paulo akira Timothy akimwira let nobody despise you because you are young ati he mundu mwithi hakorwo na kirigiro always he umuri ungikorwo ona wa firu ndona firu nikawahutia haria hateho nuona riu ati ona ungiona ndu wagerio ndona faulu ndu ucio ri nika utauma guo still he no ndu uria wi waku nuona riu tariu uro wa gutuika ni ndafutwa kirabu ndwari wira wakwa gutuika ni ndafutwa ikanga ndwari wira wakwa gutuika ni ndalus ni ndaga wira ndate wira wa borithi ndwari wakwa no ona kwa nigo ndathomaga nduike kwi undu uria ngai ombaga mundu arituika na tuga marigiririo ma maundu mothe tutiga ikarore ona ithe tuga nigu tugatuika tugekora tutuikite exactly uria ngai atombira tutuike o mundu uria ngai amombire atuike including you
na mundu iroreire. Thank you muno Bishop. Thank you. Ndacokia ngatho muno mahinda maitu ni ndona ni makundera muno no ni thank you muno ni ndu wa kiugo giaku na wina rugano rwega muno tungenda gukorwo tukiruthikiriria no ugithi na mbere na kuhe andu kiugo kiria kiega na kumahe ndumiriri iria njega. Ni thank you muno ni ndu wa kuroka wacoka ugeithanie kwanyu ndenda gwitikia ni uri mutumia na ciana mageithie muno mere tumende reke njire Alice tondu tukiuma nake ni kwenyumire ni nginyire Nairobi wega muno na ni ndakugeithia ciana ciakwa twina Geoffrey Mureithi ndina mwiritu urathomera umemerekia guku MKU etagwo Maureen na ndina Roda my first born na muthuri wake gwitwa Aitha wa Mugai ni ndamageithia othe meko uria Kiangwenyi na andu othe akenyaga geithikai. Thank you very much. Asante sana. Na wewe muroreri gwenda gwitikia ati he undu wakorwo githoma kuma kwi rugano rwa Bishop Simon Kamau nuona kuria aumite kundu kuraya muno kundu eciritie nginya kwiruta muoyo undu ahuragwo ni tondu wa kwenderia mundu njohiri etario undu ahuragwo ni tondu ni ateire mbeca atunyirwo ni makanga na andu aria angi maundu macio mothe ri no undu uria ni ndakena muno Bishop auga ni atiriri gutire munini mukia gutire hindi ugukorwo ati we wi mundu mwithi na and you are poor. No. Puva tere ugikorwo nayo nene muno ni ya meciria.